tabia zangu sikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu naomba. Ngirora haria ngona arugamiriri ni maraigira na maraigira ge style magacoka magebanga haria ta jeshi rya gwaride nigetha andu makigere haria gatagati kao. Excellent. Wapatie tu makofi. Ngona mutabania wa igongona niwe mutungatiri ni aingira hau. Twana turia turarugamirira na tuo nitwo turauma thutha. Rekei muone the woman of the moment. Muhiki uria uratuma andu ayo othe meyari uguo. Ni ukumuona haria agikinya. Kwirega guku nikuo kwiragwo ni gukinya wenge. Ugakinya wega. Korwo ni wanjirite ni ingia kwandikire irebeta. Rio rio rakinyanga. Hey. And the crowds don't remember my name. Makirekia kuingira hatikire undu ungi mutungatiri ndugagituige muno tunyitithaniria andu aya na ihenya makiuge mihitwa. To love and to cherish and to honor in the Lord till we are separated by death according to God's holy law. This is my solemn vow. Amen. Aya mena vitisho ndakwira mbete irarehwo na gatege. Gatege kanitha-ini ndakwira korwo ni riria ria tene tuone gatege ta gaka mundu angiratimagira kwao muci athiite ihenya ni kuura. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Na juga gwikirwo mbete ni kaundu kega na mundu ni iguaga wega tondu ni amenyaga it is confirmed ati mundu ucio ni waku na riria riothe warora mbete yo ukamenya uyu ni wakwa o haria rithi. Ay uri uraigua uru ni hake. Yeah, a bit tough for me. Tondo musiari wakwa ndereretwe ni musiari umwe tagwa Suzy Pauline wawira ngaithia mamu wakwa na mamu wakwa tuturite nake miaka yonthe twinie na mamu. Koguo muthenya ucio wa kuvesanwa mam anjirie kurira na ndai muvesane. Koguo I still also felt the pain nitakwa niratiga mamu wakwa. No, all in all I knew njara iria na vesa no gwecio cia njara mbega na nenese anavau nathi ni vando vega. Na mwikirire mbete I felt relieved itondo kumanya na the first day of preparation kwali my mondo my makalitova. But liana mwikirire mbete na ngamia mondo nima come to go through wale twavangite. I felt a lot of relief na kigwa ndi mukenu muno.
thutha wa gukirikia maundu macio mothe ni ati ungi tiga tugithie kuria photo session guku ndirakwira bica nakuo irahurwo mastailo na ndauga wendo uyu wana mukona tari itheru ungienda kumenya wendo uyu wana ni urirora nginya andu akuru hindi iria maikarite hamwe mari eri andu eri mendaine wone maundu maria mekaga taru ungirora munene haria no wone uria horerete no mungithie handu makore mari eri mena murugi ndirakwira no ukore murugi athekete ukona ikaburu ria muico hau niho umenyaga wendo wi wana thutha wa mbica tutigithie kuria reception nigetha andu aria mahutite tani tukorwo tukiihurirwo matahana indo iria ingi ciothe ciku cihaririirio muthenya ni munene uyu na kuria turakinya tugakora twetereirwo na mugithi inyu ingirai mugithi nyambe ngari Mogithi, I tried my best. Queen mbele yandu. I'm this shy person. Na limwe maundu tamo mawini na ndwi too much attention yandu dimenyerete. Na but that day ngaino mbele vinya na ngivota Queen view. Na inira ngina andiana inogo maishari makwa rengi na ndisekane ngaino kwa rengi. So it was a happy day. Every layer ya keki yakwa ya a different color and different flavor. Na tugekara na mama Ann ngemwonia kinya uria nirenda keki yakwa evane tondu themes yakwa cia black, red and white. Keki ya sawa pio. Wa mundu agere kada yake ya keki kuma hau nitugithie haria keki ni haha niho uhoro koragwo utarite keki ndukoragwo uthiite uhiki uguo angikorwo umo uthie uhiki handu na ndunahota guthie guraga keki hau urie uigwe to thire uhiki na ndirakwira keki ino ni thakai ino keki igemetio kagemio ona ndio ingimihanania na kino mata ni keki ino ya wendo murugiara meria mata ni keki ino ya wendo magicoke makinywe kanyamu mundu ndakae guitwo
we twakirikia kuria keki aciari magitwarirwo keki yao na ruo rwimbo rugiuke haha rwimbo ruthio o guthio igongona riri ngona ni riega tondu murugi arauga ni aguikia ihwa nigetha mundu uri uraigwa ena psych kana mundu araigwa ena kiroho gia gwika uhiki anyite ihwa riu na agitwitire uhiki ica ikuhi nie nwambere ritwa ria mai kunja aria mangienda gwika uhiki ati ni wega kwiga wega na gukorwa wi mundu mwendu Ngai tondu muthenya ucio gawauka no gauka no gena gikeno kumenya wi mutumia wa mundu kongwo matikagwe maina thina Ngai no indaga partner waku na no nginya twiragwa muthuri au magava muthuri au magamarure kongwo no nginya umenye Ngai mbere ketho vote kugia muthuri mwega wa gutura nake na undu wingi ni ati muno imwana nisiendete shortcut but ni wega muno kuthii through the straight way ukamenyithia aciari na ukonania nginya mbere ya andu na Ngai ma intention ya urenda gwika na uri urenda gwika ubiki but then ni kurenda mundu akorwo ebariritie wega na kwiga arata bakuthi because friends makorwa me very important na ni mateithagiria mundu muno kumarera ndakonire ngoro yakwa ikerigeka rora wathia waku ngoro ikihora gekeno igongona ria na gikinya hau tukiuge atia uri gwake ainukire muka no tari ainukire nyina aririri dokita ugatheca mamukuha ukanjira relaxi netwakinya muthia wa tabarira itu we mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gutwarana na ithuĩ kuma riria twambiriirie o nginya twakinya ni gutiriha angikorwo wi hau wina uhiki wa kiriu kana wa unduire witu wa ugikuyu na no wende gukorwo kirihwo thiini wa tabarira eno ndukiaranirie na ithuĩ kugerera namba icio ci hau kana ta mutugo ugithie kuria Facebook o like page ya Thandi cia Wendo kana page ya Wandiritu utwire wina uhiki na ni tuguka hari uri tuoe no korwo kirehwo thiini wa tabarira eno ngiuge atia nie muithirandu wa baria hwa igithaku kia Wanjiku jamba ya warubaga thiina wega tigwo na wega itigiragia tuonane o nginya tuonithanio ringi ni nyene ngetwo wa home Wandiritu